Thabarĩ ya gũthiĩ Russia kũrĩ refarii Aden Range Marwa yanjĩrĩirie mwaka wa 2015 mwaka ũmwe thutha wake gũkorwo bũrũri-inĩ wa Brazil nĩ ũndũ wa ngucanio cia thĩ cia mwaka wa 2014 iria atakorirwo agĩthakithia thutha wa refarii Bernard kuma bũrũri wa South Africa kũgũmĩrwo nĩ nguraro mbere ya ngucanio ici gũkorwo cikĩanjia. 2018 ikaanza mwaka 2015. Mungu akujalia neema bado tukateuliwa, lakini ndugu yangu rafiki yangu Bennett kutoka South Africa alikuwa hayumo katika safari hiyo. Basi nikapewa referee mwingine anatoka Gambia anaitwa Papa Gasama. Marwa uri ni mwalimu wa chemistry na mathabu thukuru-inĩ wa Komotobo kaunti-inĩ ya Migori akoretwo refarii wa gĩkĩro gĩa FIFA kwa kahinda ka mĩaka 10 kũrĩa ngucanio ciake cia mbere cia gĩkĩro gĩa FIFA gũkorwo agĩthakithia nĩ mwaka wa 2011 ngucanio cia imwana citakĩrĩtio ũkũrũ wa mĩaka 17 ngucanio ciathakirwo bũrũri-inĩ wa Mexico. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Akenya nĩ makorirwo magiũkĩra na kĩmako kĩnene thutha wa kwamũkĩra riboti atĩ Aden Range Marwa nĩ akorirwo akĩamũkĩra mbeca kuma kũrĩ mwandĩki ũmwe wa mohoro ũrĩa wetwĩte ta mũtongoria wa mũbira. I know that no, this is, thank you for the gift, but you know, this is what is important is that friendship, getting to know each other. Thutha wa Marwa kũnyitwo akĩamũkĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 60,000 egũkorwo akĩũrwo nĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 2.5 iria aragĩrĩirwo gũkorwo akĩamũkĩra gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Russia hamwe na kĩmanjĩka gĩa ciringi 200,000 iria aragĩrĩirwo gũkorwo akĩamũkĩra thutha wake gũkorwo agĩthakithia ngucanio ĩmwe thĩinĩ wa ngucanio cia thĩ iria cigũkorwo cikĩanjĩrĩria kiumia giukite. Mwini wake Sylvester Kirwa uri ni instructor wa Aden Range Marwa augĩte marakorwo magĩeterera riboti kuma gwĩ FIFA. Nimeisikia kwa media asubuhi na kawaida sio taarifa mzuri. Hiyo ni taarifa ambaye inaleta huzuni na hatuwezi kuamua kwamba labda kile tumesikia kwa media ndio ukweli. Tangoja barua ya FIFA itupatie mwelekezo, kwa sababu kufikia sasa hivi hatuna official letter ya kumaanisha ya kwamba kuna kitu kilitendeka kwa Marwa. Ya pili pia yeye mwenyewe hatujamuona atuambie, hatujasikia yeye akitueleza. So lazima tusikize yeye, alafu pia tungojee uamuzi wa FIFA. Hadini ha Kameme TV, ria kwaritwo ni gathu wanyu tu.